Ona thegia ya ngwatanĩro ya NASA gwĩkĩra mũkana kũrĩ arũmĩrĩri ao matikahũthĩre motungata ma kambuni itiganĩte thutha wa gĩthurano gĩa gũcokerwo kĩa president mwaka mũhĩtũku. Kambuni ya Safaricom ĩrĩa nĩ ĩmwe ya kambuni iria ciekĩrirwo mũkana ũyũ nĩ yandĩkithĩtie kwambatĩra gwa baita ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe mwaka-inĩ wa 2017 na 2018. Kũringana na riboti ya mũthia wa mwaka ũrĩa ũrathirire tarĩki 31 mweri wa ĩtatũ mwaka ũyũ, irerekereirio mũthĩ Safaricom yandĩkithĩtie kuongereka gwa baita na gĩcunjĩ gĩa 19.9 harĩ igana kuma ciringi birioni 46.2 nginyagia ciringi birioni 55.39. Their goods, services and the market proceeds are used to support people who have the blood of Kenyans on their hands. Makianĩrĩra mũkana ũyũ mwaka mũhĩtũku, atongoria NASA na gĩkundi kĩregani kĩa NRM matanyĩte gwĩkĩra kambuni ici igeca rĩa kĩmbeca, no kũringana na maumĩrĩra maya mũkana ũyũ ndwarĩ na kĩene. Aingĩ atongoria NASA maragaraini duka-inĩ cia kambuni iria cidanaga na kambuni ya Safaricom rũhonge-inĩ rwa ũkinyanĩria nĩguo gũcocera arũmĩrĩri ao mamarũmĩrĩre. No tareke tũmũrĩke ũhũri wa thimũ, gũtũma mbeca na gũtũma ndũmĩrĩri nini, marĩa nĩmo motungata marĩa mahũthagĩrwo nĩ andũ aingĩ makĩria gĩkĩro kĩa Wanjikũ. Kũringana na riboti ĩno, kĩgĩna kĩrĩa kĩrogotetwo kumana na ũhũthĩri wa M-Pesa kĩambatĩrĩte na gĩcunjĩ gĩa 14.2 harĩ igana kuma ciringi birioni 55.1 nginyagia ciringi birioni 62.91. Mbeca iria iraumanire na andũ kũhũra thimũ kũgerera kambuni ĩno irongererekire na gĩcunjĩ gĩa 2.4 harĩ igana kuma ciringi birioni 86.58 nginyagia ciringi birioni 88.96. Na gũtũma ndũmĩrĩri nini kĩgĩna kĩrongerereka na gĩcunjĩ gĩa 6.2 harĩ igana kuma ciringi birioni 16.69 nginyagia ciringi birioni 17.72. Ona gũtuĩka mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ erega kũnina mũkana ũyũ thutha wa kũgĩa na wĩiguano na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, mũkana wake wahota gũkorwo rahanaga ta kũhũrĩra mbũri ngita ithũngũthe.